anake aria marathi na mbere na kumatha mawira ndeto ino irekirwo ne kuga ati ndeto igimaine no haki kana uheani wa maki uthiete na mbere na kwambatira maita manana gwa kahinda ka miaka oroina ndeto ino igikirwo ne gatamburukio na njira nene kuringana na riboti irekereirio ni mundu ugwitumbi kana chairperson wa EACC mundu ugwitwo David Oginde ngatheti ino ithiete na mbere na kuga ati kuri mwaka wa 2021 muhoro wigimaine na mahaki mari ciringi 30 no mwaka wa 2022 ukiambatira na ciringi 29 ngatheti ino igikira mwaka wa 2023 ni ati ambatirire na gicunje kia 22 iyo ni 1,100 ria 60 guku mwaka-ini wa 2024 ndeto ino ikionekana guthii na mbere na gukiambatira na njira nene muno makiria na kuria irugamiire ciringi 243 ndeto ino igikirwo ne gatamburukio na njira nene ni kwirikana ati muigana wa imwana kana yuthi milioni 3.5 matire mawira matire thukuru ona ninge matire handu marathi na mbere na kwamukira uhoro wigimaine na kindu gigutwo training yoro yothe ndeto ino igikirwo ni riboti ya mwaka wa 2022 na igire na rithiete na mbere na gucungiriria uhoro wigimaine na anake anini gukorwo matare mawira ndeto ino ikirirwo karatathi-ini gaka na ne gatamburukio karatathi-ini ga gatano ka ngatheti ino na njira nene muno makiria